change namagiro ukakuri orege toka munyito ogeni muno ni tabarira ona twakiria deretiga thiugo ginye karia shama muno dereti ni tega muno tuna Reverend Peter Ngakide Right Missions na tuna Reverend Rosemary Mahinda noiga nyocoka nagiriria atumia atungatiri shirwera muno raruta na ningi Reverend Edward Gedeji Buru umakanida wa PCA Maiko tukukaragia kurani atiriri ciumbe tumakarogana tugeta mundu hinde imwe tukwaira mahoya mari itura rina ugatari wa itura riu akihurira akinjuria atiriri we nucio mugwitete ku nira mahoya maria merega guku mundu ucio ni arire bahasha itu kimuria atiriri thina waku ni mahoya kana ni bahasha gira ni cieri mahoya na bahasha no nduriri oimire Nairobi tukiaga kurigado you are disregarded as a crutch ni acio anabi acio akuru nio manegenaga itura riri mahoya mangireho atia mahuru na tidwe tugutuga consulted tugucoke gukiuma bahasha mundu ucio agacoka nayo Nairobi akiria leo ri materialism mugu ikwate ati bucoke haria Samuel kuna ndu muno maiko marakaragio riire tukuga atiriri ro mutungatiri ri yabatie kunywa njohi yabatie gutharania yabatie gukorokera indo cia yabatie kore irio cia muthamaki na riri muthamaki unake yabatie gukorwo akimenya andu aya ari ni ari akenda wa kanana ni andu amaheni ni andu eriri ningiriri cego ikara ihinda inene ati atari aramenya ati aya ni ako ni araguri ni arathi Reverend nego na katikati-ini kanyu ri ni mugiaga tau twina maiko kwina hire turakinyete tukoiga kamera ici riu nitugucigarura ni mureke nyumba cia mohoro tukihurwo na ithuĩ tukihurwo na tugikena ithuĩ ni mukinyaga handu mukauga atiriri ona thiini wanyu katikati-ini kanyu ri maya nama ni mumatumite Ngai agie na kioneki ndiraheagwo ni mutungatĩri murata wakwa ati agire na kioneki maiko ni guthaka muno ati ahonire Ngai akirira ararira akigirika arora arekio ake ati uya wakwa aya neo aria mandugamirire kuria niria mandirikite ona njira cia kwa nie mwene matioi ona to uguo ona muru wakwa abo murabaine mugutire kindu mathomire ati thakame ya Jesu Kristo yakuire tuho kana nituramumurika muno nigwenda gucokia njugi atiriri kanitha ni ugeretie gukorwo ukigeria gucokanirira na ukageria guikara ugithondekaga body ya kuhota kumurika na kurunga andu aria mangikorwo ringi makenda kuma nja kana makenda kwera na andu aria mangikorwo ringi makenda kurehe kindu gitagwo urutani muhitanu no nigwenda gwiciria atiriri undu ucio nduri wa nyita mwaki na njira njega na gitumi ni giki tuna denomination nyingi muno makanitha ma mithemba mingi muno taru tuna mutungatiri haha wa Presbyterian wa PCA maundu maria gikorwo akirora na akirumbuia muno ri ni maria me within utungata uria tungataga tuna Mrs Mahinda nake ena motungata maria korwo akirumbuia ekura maria me thini wa mihaka yao na ariage riu ri thina umwe nyonaga na nindaigite hindi ingi thiini wa Kimuri ni ati ingigeria guthi kurunga mware wa ithe witu ngigeria guthi kumurunga my sister gugutuika ati ni bara ndagia nayo yo tungata wao ndiye kana bwana njeka ni rona horo he maundu ndirona matarathi wega na ni ndenda ringi kurunga mware wa ithe witu he handu ndenda kumuteithia no riu ni ndathiire gutuika ati wewe wa dini iriku weri wa githomo kiriku koguo ri matiko bakuona tari horo wa uteithio ndatwara mekuona ni bara ya kanitha kumukirira ndambiriria na thino cio maiko njigatune tari uri for example ri turari ha muthenya ungi bwana Nderitu hindi kurari na urugari mukiru na mwaki ugakana muno ni kurika tondu wa ndeto cia mwanake urari ha Nairobi wahuthagira kindu gitagwo kiria na horo cio kihethene muno bururi-ini tondu riu ni mutungatiri na nona riu ni akionwo na ni akenyitwo maundu ni maria mothe gwikaga
na finally they we no acokire no aigire ni acokire akiyaria no gutiri mundu ngata kurumira mundu ucio tondu one ukire wakanitha wao na wathi kumuria ri akwire atirire we ungikijira wewe maundu ni maadire kare we inakuhusu nini na ngikwira ati iyo niyo mikire ituri ya maundu thini na wakanitha bituri nuona ndu ina kitoga ya kumukinyira koguo gweta kuga atirire he handu Jesu akinyire tondu maundu makire okuwe na ruto amwatha ni makimuria riu ri tuthie kure mugunda tukamunye thawani tondu riu ri turatigire ne ngano turahandire no riu ni twacoka twakora kwina thawani no Jesu akira akiro akimena atiri aca tigai guthi kumunya no ngumwira atiri reke ingano na thawani kuranire no muthenya wa magathari ni igathathauranio ngano ni koho itea wega na yo thawani ri ona no ikoneka nayo ho itea no ndikoho itea nige twaro ikumbi iyo ikoho itea iroretio riko igagicino to ndikina umithio njugetire bwana Michael Jenga na Derito maundu ma ni makirikuo na nikio ingi nitukigia na thina na ithu twageria kuruta mugambo ri ona mugambo waku ndui handu ngethii ukahurirwo iguru tareke njoke thini wa kiugo kiage thini we wikuritagwo Ezekiel chapter 11 yuga hau muhari wa mbere na wa keri ati ngicoka ngeigua ta njoetwo ni roho agikindwara o kihingo-ini kia mwena wa irathiro na andwara hori ngikiona athuri 25 na ugituka ati athuri acio 25 ri nio matudanagia macira thini wa itura ririko na cio ri nio mari kindu gitagwo decision makers ati na makioneka makiarania mundu na uria ungi makiuga itura riri ritu ri ni nyungu na wandu aria maturaga kuo ri ni nyama citu koguo ni nyungu ya kuruga the flesh ya kuruga andu amakoro guku ati na nio mathugundaga kwanja Biblia yugite wega muno nio mathugundaga uru wothe thini na wa itura riu koguo maundu maria mothe mathi makukira kana marugira haria gate-ini ri mothe magacoka makamarekereria thini na wa itura na ngoretwo ngira andu atiriri bare ria twina nene muno ni kugeria kweheria andu aria maturaga haria kihingo-ini na njuga mundu wothe wi kihingo-ini ndukana mwone tari mundu munini watchman uria wonaga tariu tukingira guku ri ena muthigari wi haria tagwo George na muthigari cio reke ngwire no wone tari mundu munini muno na no tatari wira wa batarutaga haria no mundu ucio ni mundu munene muno thini wa station ino tondu no uditamainaga no kuingira nyakaririkano nyeraga no maikaraga kaiya andu muthamaki andu akaririkano muthamaki nyakamuririkano irugwirire esterire twathire tondu mundu cio kuiganira esterire esteri Muridekai wira wake wale wake hingo-ini na do you know mundu ucio no wateithirie muthamaki Muridekai no watchman no wateithirie muthamaki Hazarus hindi ya athugundirwo horo wa kuragwo akiigua agicoka agikinya message kwi muthamaki na hindi ya muthamaki ekire uturia wake ri akimenya niguo uhoro ucio ndahe ne Muridekai no wathio na acio akimoraga no riri nyakuririkanaga riu nyito uhoro wega no nari ti uhoro ucio wakuhonokia muthamaki na kuhonokia muthamaki ri ikuhonokia bururi tondu gutaki na muthamaki bururi ri uje kungiko kuhana nde no ndekite ciiko icio ekire ri kirikano kiugaga aturirio kihingo-ini na gutionekanire kwage na change ona hanini ikoni muturire wake no nake mundu wa Ngai ri ndari na thina tondu horo wake wari atiriri just ni gusave muthamaki ucio niguo wira wake maana yeye ni mrida usalama koguo ndathĩnĩkire ni undu wako wako heo kindu gitwa promotion ndatithia kibabaika ni undu wako wako gena kindu gitwa recognition we aigira no wira wakwa ni ngurutaga na ngoro yako yuma thutha wako honokia muthamaki na agitura haria but one day bado komekuga muthamaki akiro ni toro muthenya wa mithenya muthenya wa mithenya na hindi ya aguraire mabuku make ri agithoma handu ati uhoro wa Muridekai na hindi athomire maitho make makiregera hau koguo gwake ruci-ini ri akiuria atiriri mundu we witagwo Muridekai ri ahirwo gitio kiriko ndeto ciake ciathire atia one mabuku makiririkano atho yes ahirwo gitio kiriko tondu ni kuronania niwe wahonokirie muthamaki ri na niwe waibũrire maundu maria mothe mathugundĩtwo ri ahirwo gitio kiriko thutha ucio gwituika hatire nayo njamba itagwo Hamani igikorwo nayo ni hindi iratonyera kihingo kia muthamaki ndu ucio niwe wari mundu wa hakwa kwa muthamaki no mutiri so hindi Hamani atonyire ri
muthamaki akimuria ati mundu uria muthamaki endete guteithia ri agirwo ni gwiko atia jambe kiuga atiri ni ngiri todo eciragia nawe bururi-ini uyu ne atino dog akirenia muthamaki na nie koguo ecokereirie akiria maundu maria mothe we mwene aragia maundu maria engienda gwiko agikimaria arikiria kirwa atiriri riu ri uguthio haria kihingo-ini muthigari ucio wa murango itagwo Muridekaire umwe ucoke umwike maundu macio na ndukae kwagararira undu ona umwe wa maria mothe waiga ucoke woe barathi ino yakwa umenyite matamu joke oe coro riu guku itura-ini ri uthio kihuha coro ukeraga andu atiriri mundu uria utetwo ni muthamaki ri mani mo maundu maria ekagwo irorai bwana you see koguo ri mundu gwitwo Muridekaire kiu nikio gitio kiria ahirwo ni muthamaki ni undu wa handu aritie akihonokia muthamaki na akihonokia bururi ni ati ndenda kuga muthenya wa muthe andu aria mehare kihingo-ini ri aria marugamaga ihingo-ini cia bururi wa Kenya maita maingi ri nio maheanaga kindu gitagwo wrong advice makahe nginya muthamaki na hindi maheana the wrong advice ni kunyita manyita bururi githua na maandiko mekwa ni kuria proverb eheria mundu uria mwaganu hari muthamaki na guo thamaki ucio wa muthamaki ni ukwihanda koguo ni kudita mainaga ni andu ariku mathiurukirie muthamaki na riu ningi ni kunipendaga ni amaikarite thiini wa ihingo cia bururi na ndirakwithia muthenya ungi atiri bwana Nderitu ithuĩ thiini wa ibuku ria Ezekiel we are the gatekeepers kanitha niguo koragwo wi the gatekeepers no riu thina ni umwe tu na ningwenda unyita bwana Michael Njenga tondu muthamaki no age kumenya who is who ri andu aria ringi eyoire ri in the name ni athinjiri ri ndui no age consult acio eyoire ri matuko maria mana kuria tene ri kana aria akorire kana aria aiguite mena ritwa ri muthamaki ndai kundu kungegerie ndui ndoi kana kwi mutungatiri withokiwe kana aria we ndoi kana kwina mutungatiri witagwo Mahinda na ndoi kana kwina ndungata ya Ngai koguo ri ningwenda unyite ciugo ici bwana Njenga riu thina atuko twina guo munene muno na ni sakatel aria thinjiri Ngai aria kuma matuko-ini ma tene maranagi na muthamaki na ringi makamuhea direction ri hindi ria o enyewe matuko mao mathira ri itondu muno no agikuraga ri ona agikua ri nao ni bari na aria angi nao moyaga nigetha magacoka ithenya riao wendi kana waiza bwana wenda kuonjera kinyo wa kanyure katero ngwire na siwe sidiraria ohoro sino wama manekagereria aria mekwenda aria mendaga twaritie guthenga ri anio magaturi spray anio magoka haha riu Mrs. Mahinda ni agiture hau na Ngai wake na ni mundu genuine mutungate ni agiture haria koguo ri iyo ni kasoro bwana Njenga muthenya wa muthi koguo no biacara actually I'm telling you before God ati andu acio makao mathirukirie muthamaki nio matura macenjanagia thutha woyo ri gukara hukoyo thutha woyo ri na nikio andu acio ni mekagira ihingo mekiraga kindu gitagwo block we ono ngienda gukinya he muthamaki zeda uko ni ukugura maksai ne Zedekia uria wokire kwi mike uria Mikaya akimu ni haro ura ruhi akimuria we na we ri wigua kai roho wa Ngai akigereire ku aito guthoma athamaki 22 tugiuka kurikireria orocio na no turehoya ono horo wa Mahoya thino wa Nineve Jona ithatu tamutugatirite tuhekerekaniro kiu ni Jona ithatu ni Jona ithatu chapter 3 verse 16 Jona ithatu Jona eha tona kinya no na tugithiaga agicaria Jona mweno agakune kianene hamwe mutungatiri gicaga ni gututigera kimwe ona tani no ndimurathi tukunda kuragithiro ona agicaria Jona ni kuri mugambo na no agatwe nayo muthenya wa muthi Reverend Mahinda tukoria tiriri ni kuri mugambo haria hakinyaga atumia makero riu umirai muthie muririre Ngai yudo wa haria mukinyete atirigi Ngai akarora akona andu aria kemutumia uyu ke aririre Ngai ni murariria atumia mukamera meheane matige maundu maingi mathie maririre Ngai ni undu wa nyumba ciao na ciana ciao na bururi uyu
maiko jengareke gwira ni tweka uguo tariu uguo nguga ministry ya pastors wise ni tukoragwo na yangi tutagwo the Lord's handmaidens and servants tukoragwo ginya na kesha utuko mugima kuhoera bururi na kuhoera akorwo ni makanitha na family citu ni tondu to mugambo kigo kia Ngai kiroiga atiriri ati Jeremia akirwa atiriri ethie ethe atumia aria marelaga na kigi ne kurira na kigi ni kuga atia ti mahoya mama haha iguru ni maria mundu ariraga moimetara ku thiini na musayo utangemenye ko ri utari na toro uguo mafundithie ciana ciao uhoro wa kurira koguo ni kigo kia Ngai kiroiga ithuĩ tũrĩ atumia na hena bata muno ni tondu atirire kejuge tondu ndi mutumia na ndi haha ona ngirugamirira atumia ingi ithu atumia ri ndiraga atumia ngi na andu angi muthenya ungi atirire thiini wa uhoro wa Ngai ri gutire gender ati gutire mundurume na mutumia ithuothe turi no hoti wa kugia na ruo na kuhoya na gwika maundu ria magirire no turi atumia ri ni hari no tiganu no rikeru munene no ritu ni tondu ithuĩ ri nitumenyaga ruo rwa mwana na tuciaraga na riu ri kwi hindi ya kurira na ya kurira na kigi na gucaya na guciara na kurera mwana ucio koguo ri ni hinda ria gucaya ni tondu ithu turi atumia twacaya ri ndenda gukwira uhoro wa ma nginya thuri itu na ciana citu no ikuona mucaya ucio na nitugũcigwatia na cio ni ikumenya gucaya tondu ko turacaira nyumba ya Ngai ri ni gukinya hindi tukameta akone ta ciungano ta iria kuriri ni gukinya kundu na magakorwo ho na nigetha riu na ugo turaiga tuhoe ona thirikari yagia tuthie na mbere kuhoya ri ni tondu twagia maundu maya magacira ri ihinda riri mwana ni aciarwo no mwana aciarwo ndateagwo ni areragwo koguo nikio turiga no muhaka tuthie na mbere na kuhoya koguo reke njuge ni tukoretwo tukira atumia bata muno wa kuhoya na ni joya atumia ni mokirite na ni marahoya no ndumiriri nene ni atiriri gutire gutigithiria hau ni haria Paulo aroigire tuhoye tutegutigithiria it's an ongoing job tutegutigithiria koguo hena bata munene atumia mangiukira athe na ni mokagira na etengwira atumia ni moikurira kurira ni tuikurira na tungiara ho kana ni twara hukete ri turire ri maundu manene ni megwikika na ni turona Ngai niambiriirie gwika undu ona tukagigoca Ngai ni kuona na mutumia wa deputy president ni athiete kundu na kundu taru agioka thiko imite Murang'a agitwiro imite Baringo koguo ena kionereria kiega na ithuĩ tũrĩ okuria tũrĩ ahunjia tani ri ni turahinyiriria atumia muno kurira na gucaira mwathani ni tondu ni tuhetwo kiheo kiu kana hinya ucio wa kurira na guciara maundu mega na maundu mau no mekuoneka na maciarwo ri Ngai witu ri atuike wa gwika maundu mega reke njuge atiriri ihinda riria kuonekete ta gutari undu uroneka ri ni tugugite kuri na matigari no njuge atiriri nie ni ndiretikia hena ruciaro na ithuĩ twi part of that generation irainuka na ucamba mweru tondu hari ona kaundu kaguoya kwina revival ekuo nenera pige yo kage githiraga riu ria ekuo ndiguthira mutungatiri egutongorio ni andu aya maratongorio ni kenda wa kanana ri kwina revival kwe ndoiga atiriri niguo nguthia kuga hena ruciaro hau turiga kwina mati ekuo kana ni mwana wa atongoria tondu atongoria mekuma kwi ruciaro ru kiambiriria ri inya ri hau 24-25 ri kiugo kia Ngai ni kiugaga atiriri ati Adamu magia Kain ri akiuraga mũrũ wa nyina ri ni wacokire gukigia na ruciaro rungi wetagwo Enosh na rio ihinda riu ri andu makiambiriria gweta Jehova na ritwa riake uguo ni kuonania atiriri mbere yo ri kwari na uragani kwari no tharia kwari na andu magikaga maundu maria mekaga o ria turona nyumba ya Ngai umuthi o ria turona kanitha ihinda riri o ria turona thirikari ni ihinda riri no tondu na kuugwa andu acio mataroneka ri no mariumira ni tondu mama tha Ngai ri kigo kia Ngai tuga kiheo kia mundu nikimuthondekagira njira koguo no mekumira no moimira mekuma na thutha the gift of God in a man will always make a way for you na nikirona ginya twana tunini riu kwa iza sairi ngathi kwa president o mundu ekondo riu tita hindi yo ya tene koguo ri ni ndiretekie ni hakwa ona hunjia wona tuikara uria thina ni kwaga uikara uria Ngai arenda tuikara uria Ngai arenda niguo o uria ninge Musa marari na bururi wa kiraniro mereirwo bururi mwega no kiugo kiugaga atia no Joshua na Caleb maingirire bururi wa kiraniro ni tondu
mari na kioneki kiria Ngai ari nakio aya ange magikua wero-ini no ni kwari na ruciaro rweru rwari na Joshua na ni ruo rwonire bururi wa kiraniro koguo tutikwete ngoro na tuthatirate mwihoko tondu kwina ruciaro rweru na hii Juliet hari handu mutugatiri wariri waugatirire ati kuma uria mwana arehagwo kuma Sunday school akabatira agoka akionagio maundu ma mwathani reke twariririe andu mesitwo mbeu njithe thiini wa bururi uyu na mbeu njithe ni yurite ikehera kanitha na handu haria twaririe Shadrach, Meshach na Abednego haria kirikano kiuga atiriri ati marutetwo kuma gutiathiagwo kuoyo andu oguo ati mitaini mathiaga makaingira nyumba ya muthamaki kou ni kwacio marutetwo iyo ni hari thuna na marutagwo kou na kirikano kiuga atiriri because they were well versed maria thomu na mathomithitio uhoro wa mwathani mbeu ino njithi twinayo ri he mundu ugakinya handu athomithie mbeu ino njithi ati ona mwakinya hau tondu Ngai no ayuke mutwara hau mutikare irio cia muthamaki mutikoe mahaki mutigathie kuria kwanjia kuhanana na aria angi uria mako mahana ni muraruta yuthi ino ati tondu yuthi ino no igaituika atongoria aria mbeuke nyake no eguka reke nyambe njuge uguo waiga uhoro wa youth gukorwo aingi morete uhoro ucio wiho na ngwiciria ona thiini wa studio ndiraririkane program iri kunjiraga gukorwo ngirorera na ngatheti ukaigwo ona mwe majitie gukovia maundu maria mekagwo thingi koguo namwe magakinya handu makaiga matiwe uhoro wa Ngai in fact ira last night nare haria St Andrews na mwana kero kiarajira we ndathia kanitha na ndenda uhoro wa Ngai no nyina na wakanitha gatakate koguo challenge iyo eho no riri otoguo our sister raiga haha ri ni kuri andu aria Ngai akoragwo eigeire kana matigari na matigari mathondekagwo ni ithui twitigirite Ngai matigari mathondekagwo ni andu aria etigiri Ngai tondu ndungigiria riu kwanja riu umuthi bururi-ini witu ri kwina freedom nene muno mundu gutiri undu atangika na kana kuuga no wega turirikanagia atiriri uhoro uyu na kuma tene ono gikuyu-ini ri andu nyina wa mwana kana muciari atangiamba athomithirie mwana gwake mucii mwana ucio na riria agacoka kuria thie thiini wa kirindi kana thiini wa society ongorwo kuria ndathondeketwo wega ona society ile ndagakorwo mundu mwega niturehe thimu ya gikuyu ati mwega muti mwega umaga one uguo rumbo rwega riu ri koguo nayo kanithari iri ona jukumu tondu no ngone guthukanite kuria kungi guothe ri ciana iria turareherwo kana ciukaga Sunday school ri ni jukumu itu kuririkania ciari na aciari of course turari horo wa arume na atumia na aria agimagima kuthomithia ciana ici njira ya Ngai ono go percentage gukorwo inyinyi atia acio ndio Ngai akahothera tondu he handu hangikinya ono kiendaga taruto cio ndirageria kumwira reke ndukiuke muthenya umwe twaria wa wicike anjira thiĩ ona hawici yaku ndingĩũka tondũ ndingĩthiĩ kanitha arathitĩtwo nĩ nyina niĩ ndaima handũ haraĩ na Mahoya hau one of our members ya Karuzu mutumia wake uko twaĩ na Mahoya hau St Andrews nyina ararĩ mahoya-inĩ macio koguo tukiuganĩra ũhoro rĩ nake aroka mwanake of course nake nyina arake introduce kwĩ mwanake wake mwanake ajio na kanitha-inĩ ndake mũno ono ngono mũkawa-inĩ nĩ gũkĩenda tuonane tukiarangi no ngĩrora wega rĩ nyina nĩ arutĩte wĩra wake na nĩkĩo mwanake ũcio aroka kwĩra nyina kanitha-inĩ no hau no hwarĩcoka acokere na tuĩka nĩ mũroraga mũkona nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai na mũtithiaga irabu-inĩ o ta ũrĩa nani itathiaga no nĩ ndĩraikaranie na arethi nyaga no ngo ngĩkũhe nĩngĩkwĩra ũguo battery tũgĩthiĩ na mbere ongithikĩria mũreru athiĩ kanitha arĩo ainaga nyĩmbo cia Ngai tondũ he mbegũ ĩ thĩinĩ wayo kĩrĩa rĩu twĩrabatara gwĩka mũno today nĩ kũhanda mbegũ ĩyo na kũmĩrĩmĩra wega nĩgetha mwana ũcio agĩgakinya atĩ nĩ aratuĩka affected nĩ globalization kana maũndũ ta macio he kĩndũ kĩhande
thĩinĩ wake he mwanake tũkũrehera ndĩrona ũnyandĩkĩire haha ĩtagwo Kevin Jehia tũkũrehera mwanake ũyũ rauga atĩ prayer will not redeem this country ati when IEBC Kenya is playing games and can we demand credible election Jehia tondra kuona wĩtĩkie Ngai gĩtũkũwe no ndĩngwenda kũrĩkĩrĩria hau njuge atĩrĩrĩ he hĩndĩ Petero aikĩtio korokoro tondũ aikio korokoro tondũ he mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Rutwa 12 gwĩtwo Jakubu kana James woragwo na Ayahudi arĩa marũaga na ũhoro wa Kristo rĩ makena mũno ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 koguo mũndũ gwĩtwo Herode agĩkena mũno tondũ nĩona Ayahudi nĩ manjia kũmwathĩkĩra tondũ wa kũũraga mũndũ gwĩtwo Jakubu kĩrĩkana tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Petero aikio korokoro kanitha ũgĩcemania kwa mũndũ wetagwo John Mark makĩanjia kũhoya na makĩhoya na rĩrĩa mahoyaga Petero akomete rĩ ohetwo na andũ acio hĩndĩ ĩyo mohanagio na mũndũ thigari iria cikuohete ti kuohwo wohagwo magaikara harĩa wohanagio nao na rĩu twĩragwo atĩ harĩ gĩkundi kĩa mbere na gĩa kerĩ Petero ahũrahũrirwo nĩ mũraika mĩnyororo ĩkĩgwa agĩũkĩra akĩrwa wĩrigicĩria gakauga kau gaku akĩrigicĩria akiuma ayangĩrĩ ona naya nake matiramenya agĩthiĩ kwĩ groove ya kerĩ agĩcoka makinya mũrango-inĩ rĩ mũrango ũkĩhingũragwo mwenyewe Petero makiuma magĩkĩra rĩa mbere street ya mbere mathiĩ ya kerĩ Petero akĩmenya rĩu atikorota ararota ndenda kuga atĩrĩrĩ ona ngĩcokagia hau mahoya marĩa bũrũri ũyũ tũhoete na marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũhoya gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai ona acio mathiaga kwago maigue na mamenye mũndũ mũgũnda nĩ hinya mũnene gũkĩra hinya wa Ngai kĩrĩkano nĩguo gũkiugaga God is sovereign na nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ na gwacio no Ngai ũkoragwo mahete mĩhũmũ angiuga matigũkĩra matingĩũkĩra koguo rĩ ti ũhoro wa kuga ABC kana whatever nĩ kũmenya kwĩ Ngai wĩ muoyo nĩ hinya na niĩ ndanamuona agĩka maũndũ na nĩ waku yes na nĩ ekaga na nĩ egwĩkĩra bũrũri ũyũ amen nere Michael nĩ tũngĩakũria kĩũria twanjie gũtiriha tondũ kwana waganu mũnene mũno ũngĩtara ũhoro wĩgiĩ glorism ũhoro wa Goldenberg mawaganu manekwo ũkwenda kuga we gatekeeper nĩ atĩa wĩkaga nĩ ũragia kĩũria na rĩrĩ indo icio ciarĩ ohehetwo na nĩcio irarĩ ihe ciana ndawa macoka moka maharambĩ-inĩ kwanyu rĩ na mũtikoria ciũria rĩ onagio mũtikĩrĩ na igai rĩa kĩrumi no rĩrĩ gũtungatĩra ndathoma no ndakora kĩrĩkanĩro nĩ gĩa gĩthũngũ he handũ watũthomeire mũthenya wa ira tondũ ona tũkĩhoyaga rĩ hena mahoya maiko twenda gũtũma mari mahoya specific mari mahoya wa mũmwe nyambe ngũtigie o hanini twambe tũthiĩ na rua kũrĩa Bomas of Kenya kũrĩa meharĩrĩria ma IEBC marathiĩ na mbere ũkĩrikana kũu nĩkuo talinge ya bũrũri ĩgakorwo na tuna mũndũ gwĩtwo Macharia wa Gacuru kũrĩa Bomas of Kenya nĩmegũkorwo makĩheana nĩmegũkorwo magĩkĩaranĩria na ithuĩ twaranĩrie nake kume kũrĩa Bomas Macharia nĩ atĩa kũhana Bomas na IEBC hihi nĩ atĩa magĩtwĩtĩte magĩtwĩre thank you muno Mike na sogoga turi gũkũ Bomas na gũkũ nĩkuo kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC tanyĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩria bũrũri igũrũ rĩgiĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ũkĩririkana gũkũ nĩkuo kura ciothe igakorwo igĩtarwo kana hihi kura cia gĩbũrũri kana National Tallying Center igakorwo na kũrĩa ũgagĩkorwo ũkĩanĩrwo nĩ ũgagĩkorwo akĩoya gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri ũmwe na maũndũ maingĩ marĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya ũtari ũcio wa kura na kahinda-inĩ gaka mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere haha thutha nĩ atĩ gũkĩrĩ na anyiti itemi harĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na arĩa makĩrĩ gũkũ na arĩa hamwe na arĩa marakĩrorera kana hihi arĩa tũgĩtaga observers kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na kuma nja ya bũrũri na arĩa makinyĩte gũkũ nĩgetha magĩthiĩ na mbere na ũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na aya ũrakĩona makĩarĩte raini haha thutha wakwa nĩ arĩa makĩrĩ haha gũkĩrora kana marĩtwa mao marĩ register-inĩ ya aikia a kura
na ukiririkana ingia makiria Kenya na neo mako makinyita itemi hindi ya githurano kinene giukite na koguo maabitha a kamiti ya IEBC magikinya neo mako magitariria bururi haria meharia magikinyete ukiririkana kwaika no tukwa ukio muthe niguo ushafithio maratathi magituro kio president maraikorirwo makirikia gwicabithio magitanyitwo ko magikinya goko bururi-ine gwikinyiria mwambĩrĩrio wa mweri ukite na koguo macio no mwetu maria maragithii na mbere hari meharia macio kairi-ini gaka hihi nigetha tugitaukwo uria hihi aria marakirora meharia maya maragithii na mbere kairi-ini gaka twanyitana na muthuri Keneta Samuel Njoroge uria ni pastor na Stephen Kamau uria rakirugamira kanitha hihi no gitwire kana inyuĩ muri ta kanitha ni muiganire na haria meharia maragithii na mbere kana hihi maundu maria maragithii na mbere athikiriria ni ndamugeithia thiini wa Inooro TV ni njĩtagwo Pastor Stephen Kamau wa kanitha wa Holy Ghost Church of East Africa ndugamirire gĩikaro kĩa Bomas akurino othe a Kenya na nĩngenete mũno nĩ kuona meharĩrĩria ũrĩa marathi na mbere ithuĩ nĩ tũiganĩire tondũ kuma rĩrĩa twatangathĩirwo atĩ Sebukati nĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ekũnyitĩrĩra bũrũri wega na ithuĩ nĩ twaugire tũkũmũnyita guoko koguo twĩ gũkũ Bomas tũkenda gwĩkĩra ũira atĩ ũguo tugĩte ihoya ritũ nĩ thiĩte through na Ngai hamwe na ithuĩ na hihi tukirora meharĩria maria maragithii na mbere mukenya no akorwo akiuria itemi rĩanyu harĩ mĩhang'o ĩno yothe rĩgakorwo rĩrĩ rĩrĩkũ itemi ritũ tuana ta andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa mbere kũhoya ithuĩ nĩ tũhoete mũno na twathi na mbere na kũhoya koguo tũtitithĩtie na tũroka gwĩkĩra ũira atĩ kĩrĩa gĩothe tũhoete nĩ Ngai atũhe thayũ na nĩgetha wĩra ũrĩa wothe tũkũruta tutikwenda kumenya ati mwena uria ati turarugama naguo ati he kaundu tutekite turauga ithuĩ nĩ tuhotanĩte nĩũndũ wa mahoya marĩa tuhoete nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno ona kiumia nĩ twakorwo Uhuru Park nĩũndũ wa kũhoera bũrũri ũyũ wa Kenya koguo ithuĩ tugĩte atĩ twĩna Ngai na tũĩ Ngai nĩ gwĩka wega na nĩkĩo twĩ gũkũ na kore studio makwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahoya macio makũrĩa Uhuru Park hihi no gĩtwĩre meharia magikinyĩte na hihi nĩkĩ mũratanya hĩndĩ ya mahoya macio ma bũrũri marĩa maragĩkorwo kũrĩa Uhuru Park ira twatinda mũcemanio nĩ ũndũ wa Uhuru Park na turauga atĩ ithuothe kanini na kanene ithuĩ nĩ twathi makanitha-inĩ maitũ rũcinĩ na ona twathi makanitha-inĩ rũcinĩ ũrĩa tũgeka nĩ kũmobilize andũ arĩa tũgakorwo twĩ nao kanitha-inĩ citũ ciothe na nĩgetha tũcoke tuoyane kuma thaa mũgwanja ikĩrũgama ũguo ithuothe tũgakorwo Uhuru Park na Uhuru Park twathiĩ ũndũ ũrĩa tũgakorwo twĩ naguo mũnene mũno nĩ kũhoera bũrũri nĩgetha Ngai atũhe thayũ na ningĩ andũ matikae kũhũrana ona andũ matikae kwaria ndeto cia arĩa angĩ ũru koguo mũndũ akĩaria ũhoro wothe aria atongoretio nĩ Ngai na tũĩ Ngai nĩ egwĩka wega arĩa maranyita itemi harĩ gĩthurano tukiaria ũhoro wa ateti mĩaho-inĩ ĩtiganĩte ya kĩteti hihi nĩ manyitĩte ũgeni hĩndĩ ya mahoya macio na nĩ mũratanya hihi kana nĩ magagĩũka mũndũ wothe mũhoi Ngai twambĩrĩirio na mũtumia wa deputy president Rachel Ruto nĩ tũmetereire tondũ ũcio nĩ watũtongoria tondũ nĩ wambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa kũhoya Ngai na tũmũhoe na ũhoro wa ma nĩ kũrĩ andũ mahoya Ngai na makorwo matitongoretio nĩ ũhoro wa ma koguo ithuĩ tũĩ kĩrĩa tũrahoya wa mbere twĩna mathĩinĩ witũ na tondũ mahoya maitũ tũrauga atĩ mũndũ woka bata nĩ gwĩtĩkia koguo ithuĩ twĩna wĩtĩkio atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrutwo kombo-inĩ nĩ Ngai na tũĩ mũthamaki ũrĩa tũrahoera egũkorwo mũthamaki mwendi Ngai na mũteti o wothe wa bũrũri ũyũ okorwo gothe agakorwo nĩ twagĩrĩirwo gwĩtwara mbere ya Ngai tondũ mahoya nĩmo marehaga ũtheri na mahoya matuĩkĩte ona mangĩaga ona ũhoro wa moyo tũtietereire koguo na no tũheo maũndũ ma goro mũno no tondũ tũtirĩ na mahoya tũkorwo nĩ ithuĩ twĩtongoretie koguo nĩ tũrenda gũtongorio nĩ Ngai na tũrenda kũmwĩra tũgĩthiĩ ithurano-inĩ we nĩwe ũtũtongoretie tũtirenda kuga atĩ nĩ hinya witũ kana nĩ mbia citũ aca gũtirĩ na ũhoro ta ũcio Ngai eho gũtirĩ ũndũ ũtekũhanĩka Begi muno ucio ni Pastor Samuel Kamau umwe wa arĩa marakĩrora mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ Bomas na toguo gwĩkwĩrĩte nĩ atĩ tũragĩtanya kamĩtĩ ya IEBC gĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati magĩkorwo makĩarĩria bũrũri igũrũ rĩgiĩ meharĩria marĩa magĩkinyĩte kana harĩa meharĩria magĩkinyĩte ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na toguo makĩigua pastor ningĩ nĩ akiuga nĩ marakĩrĩ mũcemanio mũthenya wa ira harĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mahoya macio marĩa magethaganio mũthenya wa Jumapili kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na koguo Mike macio no mo maragĩthiĩ na mbere no tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ũhoro gũkũ nĩgetha tũgĩtigĩrĩre mwĩrori wa session ya Inooro TV nĩ agĩtaũkwo ũrĩa meharĩria maya mothe maragĩthiĩ na mbere Mike
ni gatho nyingi muno macaria tukauga ni gatho nyingi muno ni tuko tukinyitanira nawe imwe kwa imwe gwi kuria Bomas tuigue mehariria uria marario kana macaria agacurwe kuria Bomas gitwira uria kuhana na kanitha wiku ni wakiona agithomo nake ku ni arauga ati ona makinyithetie maguru mao ku niguo mamenye uria kuhana na ni akiuga horo wa crusade kana mahoya maria magwikorwo mekuo muthenya wa Sunday nido Bururi ukihoya ke twaje utirika twaje muno horo wa mahoya tukani wa bisi yenyu wa hoya chenye wa hoya tuna maiko tukiamberia mahoya mirongo maduku 60 thĩinĩ wa Inooro thĩinĩ wa Kimuri rĩu ningĩ tuga nĩ thikũ 10 ndigaru ũhoro wa kũhoya kũhanda mĩtĩ ũndũ ũmwe na fasting no rĩrĩ reverend nĩ ndaba mathamu gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ no gĩa gĩkũyũ kũrĩa gĩtarĩirie atĩ ndũmĩrĩri yarĩkia gũkinyĩra mũthamaki wa Nineve nĩ atĩa ekire tondũ hena ndũmĩrĩri specifically twenda gũtũmĩra mũthamaki wa bũrũri thengiũ mũno ndĩgĩtwo ihora nĩtumirĩte na nĩtũkoretwo tũkĩhoya makanitha-inĩ ikundi cia mĩthemba ĩtiganĩte na individuals no nĩngwenda kwaria ndĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa mũthamaki wa bũrũri witũ wa Kenya ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ ibuku rĩtagwo rĩa John chapter 3 wanjie harĩa mũhari wa 16 maandĩko mekuga atĩ nake mũthamaki wa Nineve agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya atĩ bũrũri wake wothe nĩ ũkwanangwo na nĩngwĩhoka nĩ kwarĩ na atirĩrĩri bũrũri thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio nĩnjũĩ nĩ kwarĩ na leadership ya bũrũri ũcio nĩnjũĩ nĩ kwarĩ na athĩnjĩri-Ngai bũrũri ũcio o toguo bũrũri witũ wa Kenya twĩkuo andũ a mĩthemba yothe na rĩrĩa mũthamaki anyitire riboti ĩyo kĩrĩkanĩro kiugĩte wega we mwene agĩathana agĩatha andũ othe a bũrũri wake agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki akĩruta nguo ciake akĩhumba makonia na akĩhaka mũhu na kwĩhumba makonia nĩ kuonania kwĩnyihia agĩcoka John chapter 3 kuma verse 15 akĩhumba makonia agĩcoka agĩikara mũhu-inĩ akĩhurĩria mũhu agĩcoka agĩatha andũ a bũrũri wake thikũ ithatũ gũtirĩ kũrĩa kana kũnyua ona mahiũ mao matikaheo kĩndũ na mahumbo makonia na rĩu maandĩko makaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio menyihirie ona makĩriraga-rĩ Ngai arĩ mũciĩ wa matu-inĩ kũgera kũrĩ ndungata yake ĩtagwo Jona tondũ noigua bũrũri othe thĩ warĩ mũtuĩre ũhoro wa kũninwo na kwanangwo no nĩ ũndũ wa andũ aya kwĩnyihia-rĩ matongoretio nĩ mũthamaki Ngai akĩgarũra itua rĩake maandĩko mekuga ndungata ya Ngai Jona ona akĩrĩgagĩra kuona bũrũri ũgĩthira tondũ ĩyo nĩyo yarĩ the message maandĩko mekuga atĩ atuĩkanirie bũrũri ũcio wothe na matukũ matatũ na wĩra wake warĩ mũnene mũno warĩ wa kũgũtũka kuga ũũ nĩguo Ngai egwĩka koguo arĩkia wĩra ũcio athire gĩkara handũ nĩgetha eterere kuona judgment ya Ngai ĩkĩgwĩra bũrũri ũcio no nĩ ũndũ wa andũ acio kwĩnyihia matongoretio nĩ mũthamaki maandĩko mekuga Ngai akĩgarũra ũhoro ũcio na Ngai akĩricũkwo kũnina bũrũri wa Nineve rĩu-rĩ mahoya marĩa makoretwo makĩhoya bũrũri-inĩ wa Kenya-rĩ makanitha nĩ makoretwo makĩhoya atungatĩri makoretwo magĩtongoria kũrĩ na ikundi nyingĩ mũno ikoretwo igĩtongoria ũhoro wa mahoya ma bũrũri wa Kenya no nĩ ngwenda kwĩnyihia ngĩhoya mũthamaki witũ wa bũrũri hanya gaka rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kimuri TV na arĩkorwo mũthamaki witũ wa bũrũri atangatha mahoya we mwene specifically oige mũthenya mũna kabla ya gĩthurano nĩ ndeta bũrũri wothe wa Kenya nĩ tũgakorwo twĩna mũthenya wa mahoya na we mwene etĩkĩre kumĩra na gũtongoria reke ngwĩre bwana Michael Njenga hĩndĩ mũthamaki witũ erĩgĩte gũthiĩ gũcera na haha nĩ Nyĩrĩ hĩndĩ erĩgĩte gũthiĩ gũcera-rĩ andũ nĩ mamũringĩrĩirie mũno makĩmwĩra hoithia you know na hoire with simplicity ahoire na ciugo ciarĩ nini mũno what happened in fact arĩkia kũhoya-rĩ maigaga atĩ gũkĩgĩa na mbura na gũkiura Ngai nĩaonaga mahoya ma mũthamaki na maguta make na nĩ ngwenda kugira ciugo ici haha Ngai we mwene-rĩ bũrũri ũyũ ũngĩhĩtana mũndũ ũrĩa ũngĩũrio wa mbere nĩ mũthamaki na athĩnjĩri rĩu ndenda kwaria ũhoro cararũkũ bũrũri ũyũ witũ ũngĩgwa hatĩka-inĩ bũrũri ũyũ witũ ũngĩaka na mwaki andũ arĩa mangĩũrio thĩinĩ wa bũrũri number 1 nĩ mũthamaki number 2 nĩ athĩnjĩri Ngai acio nĩo makorwo mehokeirwo bũrũri
riba rau ni kirende giki kingi giothe tari una ne gwenda ukiri na becirio horo cio ri niki kiratuma kwagya na thina ri au hindi akwa na thina wa muturi na ayu ngai witu waro kigoco tondu mutu ni muingi muno kwana njenga wathi ma supermarket ni mutu wikuo complain gutiri mundu ngi gutiri handu hangi marara niko matwaragwo andu maiga president gutiri na mutu tondu uyu niwe ithe wa bururi koguo kaundu gothe karoneka atakagiga na thina wa bururi ri andu othe makayagira muthamaki ona wathi kure kungi guothe kungi ko kwino tithira abatarania ri andu maragia makera muthamaki ekondu muthamaki tondu ni guthira turathira koguo ndenda kuga atiriri muthamaki ena hinya munene no nakoro aga ciugo nyingi ri ciugo ciake iria ngiaria igire kana ithatu ri cina maundu manene muno cingicenjia makoni bururi wa Kenya ni undu kiugo kia muthamaki giko kihana tari kindu gitagwo watho kiugo kia muthamaki is a command uria muthamaki oiga uguo niguo guikaraga kiugo kia muthamaki angeri ekore state house kia affectaga bururi wothe wa Kenya na igaka affect community cio tondu ni muthamaki waririe riu twina ihoya rucini wa muthenya wa mothe ithuĩ ta tũrĩ athĩnjĩri Ngai rĩ nĩ twĩkĩte haitũ twĩkĩte ũrĩa wothe tũngĩhota nĩ tũrũgamĩte na mahoya tũkĩhoera bũrũri tũkahoera leadership yake yothe na tũkahoera maũndũ marĩa mangĩ mothe makoniĩ bũrũri na tũkahoya thayũ wa bũrũri no nĩ kũratigaria o ũndũ ũmwe tu nĩgetha gũtuĩka maũndũ mau mothe nĩ marĩkĩrĩra na nĩ twakĩrauni ũhoro wa mahoya ingĩhoya ihoya rĩakwa tũrĩ athĩnjĩri Ngai haha president anĩrĩre mũthenya etane mahoya acoke amatware we mwene home ground kuria we kuri kwao atore mahoya ku ni undu ngemicimaga nake ambiriria hau ete atungatiri yothe na makanitha mothe tigo ku Uhuru Park ambiriria kuria ko yusi mundu gwitwo Daudi ri Daudi magongona mara mothe ekaga ri amekagira kuria gwitagwo Jerusalem nikwe kagira magongona make mothe in fact na hede idadu kuria mathani ria rutiro moko-ini ma Afilisti maduko megwa mundu wa tongoretie ri ni Daudi in fact ni wathire mbere naini akeina nginya nguo ciake ikiohoka ni undu wa gikeno kiria ari nakio akeina nguo ciake ikiohoka koguo muthamaki ni tukwenda kuona muhiano mwega agita bururi wothe onoko ni muthenya umwe tu oige naguo muthenya ucio ni ndamwita mahoya nduriri ciothe andu makaimira iharo ni ciao oko ni kule Eldoret ri twina our former president Daniel Admoy no kugena mahoya kule ya 64 stadium nake mundu ucio wage ni aragia tondu nake no muthamaki na ena kirathimo kia bururi ni eti andu ku twina our dear former president Moi wake nake ni haruke na haho thaya o muthenya ro ucio kana kabiro andu magomane ku nake Kenyatta ri nake ni eti andu agwake kule gwitagwo Gatundu yathi kuria witagwo stadium ya Gatundu andu acio ona marugama Ngai ona ne athamaki aria Ngai anehokera bururi ri kwina maundu megwikika turikiria hau na arua tugitiriha kiugo giaku kia mwisho ni wega Inooro Kimuri ni wega Maiko ni gutwahe ihinda riri ingenda kurikia na kuga atiriri bururi wa Kenya ni witu ithuothe na bururi wa Kenya ni mwega na ni wendetwo ni Ngai no nduria Ngai tu arenda kuma muthamaki witu kana kuma munene nginya uria munini ni kwirira na kumucokerera na maundu mothe ni mekwagira turi athuri turi atumia anake na iretu tucokerere Ngai na twinyihie na mau mangi ni egwika amen Nadika to kira reverend agitutirihira mahona kono ndaike mwe ya joke hoy niyo ndo ngiuga ni atiriri a Kenya itu tathikiririai Ngai uyo turaga muoyo maitho make mato make matire na njika na maitho make matire na njiriri na moko make ti moju nionaga niaiguaga na nioi wakeri aria mena guoya ne matige guoya tondu guoya ni iherithia rai kwi Ngai na mutorie maitho manyu na kuri Ngai na Ngai witu ni aguka tutohora na mahoya nitukwenda gugucokeria ngatho ithe witu wa matu-ini rucini rwa muthe ni tondu wa guturehe giikaro giki gia Kimuri nigetha twaranirie uhoro wigie mahoya na riu nitukwenda kuririkana bururi witu wa Kenya twambiriirie mwathani kona ciothe cia bururi uyu na tugakuhoya ni tondu na watongoria aria twinao aria megiti-ini na aria me thiini wa opposition othe Ngai ni twamarehe na kuriwe na twakuhoya ihoya rimwe mwathani o mundu rita riake umaririe
no maiguithie ati bururi uti wao ni waku Ngai na nikyo ntukwenda gukuhoya ati witikire ni tondu wi Ngai kurugama na bururi uyu toria wana rugama na mabururi mangi ona toria wana rugama na bururi uyu in the past twakuhoya urugame naguo nigetha kugie na thayo tugithii thurano-ini na thutha wa ithurano ona matuko maria mothe tugutura thiini wa bururi uyu mwathani tuigue no tuiguire tha ningire twerira mehia maito mwathani ithuĩ twi haha handu-ini ha bururi witu tondu twikite maundu moru mangigirio turathime Jehova ni tondu wa tha ciaku tukwirira ona handu-ini ha bururi witu na twaguthaitha ututherie na thakame ya murugo Jesu Kristo na nigetha waigua ihoya riri ritu mwathani ri utuonekere na utuiguire tha Ngai na tigugwatha turagwatha ni kwenyihia muno o tukihokaga thakame ya Jesu Kristo eyo itikire mutharabaini ninge igongona riake rimwe ria kuigana mwathani tukirire na utuiguire tha iguru ria ritwa riaku na ria murugo Jesu Kristo mwathani witu nikyo twahoya amen amen ndiweciria he undu ungi wa kuongerera kesha no rathi nambere kuria keno atungatiri othe Keno Pastors Fellowship ni ndamunyita ugeni oro ringi nituguthii na mbere na mahoya maitu ma muthenya wa muthi na muthenya wa rucio na muthenya wa Sunday aikari othe a Keno na ndungata ciothe iri tungataga kuu na aria othe marigiceirie matura ma Keno ta kuria gwitagwo Kabati inyuothe okai haria hema-ini tuthii na mbere na gukaira Ngai na tuthii na mbere na kumuririra ni undu wa wagiriru wa bururi witu wa Kenya. God bless you. Asante. Tureki Uhuru Park Sunday kuma thaa mugwanja ithuothe tuthii mahoya ino Uhuru Park tuma na Reverend Rosemary Mahinda thank you ndo gutucerera tuma na Reverend Edward Githe Jiburu wakati wa PCA thank you gutucerera na Reverend Peter na Kise kuma Light Missions twacokia ngatho ndo wa mahoya na tunane nawe muthenya wa Sunday kuma thinashara nginya thaa 2 na ndurigite gutucerera kiganda niguka David mwende. Asante. Na ni sawa Michael Jega kauga mugena muthenya mwega mugena weekend ndathime na mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amorathime.